Nja cia kũbacana na kũhotoma gwa biacara nocio ĩraigwĩka tũnua-inĩ twa ahũri biacara thoko-inĩ ya Marigiti, aingĩ magĩkaya kumana na kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre kumana na riũa inene rĩrĩa rĩarĩte rĩkaga muotithia. Waru gũkũ rĩu ciarĩirwo nĩ ũndũ wa riũa, rĩu kahinda gaka tũtirarĩa waru ya gũkũ gwitũ, tũrathiĩ to the neighboring country Tanzania. Ũngĩrora na haha thutha twĩna more than 50 trucks cia kuma na nja. Chai saa hii ni bei kali, maisha iko, hata unga tayari tumeongezewa, tuko na watoto wengi, hakuna venye tunaweza fanya biashara, hakuna yenye inaingia Marikiti juu kiangazi iko sana. Rĩanĩrĩra rĩa mũthenya wa ira rĩa kamĩtĩ ya kũramata mathogora ma maguta ya ERC rĩa kuongerera mathogora ma maguta nĩrĩambĩrĩirie gũcũngĩrĩria matihia mĩhuko-inĩ yao, aingĩ rĩu makĩhinyĩrĩrio kũnyihanyihia mĩrigo ĩrĩa makoragwo makĩgũra mĩgũnda-inĩ kumana na kũhaica kwa ngarama ya ũkui. Ũrarĩha ngari ĩyo 50,000 na 50,000 ndũrĩhĩte cess ĩyo ya Tana, ndũrĩhĩte cess ya Tana River, na ima cess ya Tana River ningĩ ũroka ũgakora kwĩna inter county cess ambapo ciretwo cia bypass, ũgoka kinya rĩngĩ okorwo nĩ ta Mombatha ũkarĩha rĩngĩ 1,000 kana 1,500, ũgĩkinya gũkũ ningĩ ũkarĩhĩra mũrigo ũcio. Rĩu haya ũgĩcoka rĩu gũtuĩka ngarama ĩrĩa yothe ũrakorwo ũkĩ-incur kando na transport nĩ kĩndũ ta 15,000 na 50,000, icio nĩ 65,000 na ũtarĩhĩte kanjũ ya gũkũ. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩthengia igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ kĩa 8% rĩrĩa ĩrĩga kũgathĩka hamwe na gũthagania njĩra nyandũku cia kwambĩka ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ na nĩguo gũkũra mũrĩmi mũnini gĩterenge-inĩ kĩa ũkĩa na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũkobobanĩtie. Bũrũri wa Tanzania gũtirĩ mũndũ wĩ mũgũnda wake, mũndũ arĩma community, ũndũ gũkorwo nĩ ta macungwa gũka makari mĩrongo, tarĩu gũkorwo nĩ ta ũmũthĩ ngari 30 cia gĩtũngũrũ, ngari 50 cia kuma Tanzania, cia waru ngari ta 30 kuma Tanzania, no bũrũri witũ hatirĩ handũ ũngĩthiĩ ũkue nginya ngari ta 3 kwa mũndũ ũmwe. Ndeto ĩno ĩhanĩkĩte rĩrĩ mbura ya kĩmera kĩa njahĩ ĩthiĩte ona mbere na kũregera igũrũ, thengia ya arĩmi kũharĩrĩria mĩgũnda yao meharĩrĩirie kũhanda, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũgĩtumũra ciũria nyingĩ rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte ona mbere na kũhuha mĩrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Kumi, kumi, kumi.